Arutani aya maragomanite Thika niguo kwaririra moritu maria mageragira maugite ni makoretwo makigerera mathina maingi kuona ni makoretwo matiganiirio hari ugai wa mbeca cia nyumba iria iheanagwo kuri aria matacibatarite. Kuringana na murugamiriri wa TSC Thika, riu arutani ni makoretwo makiregana na guthamio mathukuru-ini maria mari tauni na gutwarwo icagi-ini kuona ni mataukitwo ni uritu uria arutani angi mageragira icagi-ini kumana na kwaga kuheo mbeca cia hardship allowance. Riu agikia ritana ria gwethwo gwa kihonia niguo kuiganania arutani othe. Like I have a big problem staffing Thika East. When the only person who can get to Thika East is a new recruit, a fresh teacher, you post to Thika East till get there. But these other teachers from the municipality, you cannot transfer them to Thika East because it is a hardship area. Mubunge wa gicigo giki riu ni atanyite gutwara ndereti bunge igie kuiganania marihi ma njoherera kuri arutani kuringana na mathukuru maria matumitwo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Ndegwa.